Harusi tunayo hatuna tuwasikii. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Gaigia mundu hapa ifumure na hiyo imeenda. Wera hiyo imeenda. Asante, asante na Mungu awabariki sana. Baba Askofu tumeshukuru sana. Ni tondu igongona riega na Mwathani nĩ atũtongoria wega. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega tondũ nĩ tuongererwo mũndũ ũmwe mũnyamarĩki gatagatĩ ka nyamarĩki ĩrĩa tũranyamara. Bwana sifiwe. Rĩu Macharia nĩ atorania mbara mwena ũmwe, rĩu ningĩ nĩ aingĩra mbara-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkamũtigĩra mbĩrĩra. Jina la Bwana liinuliwe. Nĩ aingĩra mbara-inĩ ĩrĩa ĩkamũtigĩra kĩ? Mwanake nĩoĩ nĩakahikania koguo nĩagatiga gũtuĩka mwanake. Mũirĩtu nĩoĩ nĩakahika koguo nĩagatuĩka gũtuĩka mũirĩtu. Amen. No mũthuri ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu etereire tondũ twathoma atĩ nĩ nginya gĩkuũ gĩgeka atĩa. Koguo Macharia nĩaingĩra mbara-inĩ ya gũkamũtigĩra nginya mbĩrĩra. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Niĩ ndigũkorwo na maũndũ maingĩ haha Papa Askofu. Niĩ ngwenda o gũkorwo na ciugo nini mũno nigetha tumenye atĩ andũ aya nĩ mũciĩ mathiĩ kũgĩa na mwerũ, na mũciĩ mwerũ nĩ ũrĩ mathĩna maguo, na ndigĩikarĩte mũno kĩhiko-inĩ rĩu, ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 9. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na no ndĩkĩonete mawega makĩo na maũru makĩo mũndũ gwĩtwo Macharia, nigetha ndũgoke haha wĩkwo ũhũrĩrĩrio ũhũrĩrĩrio ũtangima ya njaruo ũraringaringwo ũkĩonagio atĩ maũndũ nĩ mega. Ti mega, ti mega mũndũ wa Ngai handũ harĩa wathiĩ hendaga o mũndũ ateithio nĩ Ngai. Kana nĩ atĩa? Na rĩu ngwendaga athuri mokĩre na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ arahũranai mbara nĩ ĩhĩte, nĩgetha twarahũre ũyũ waingĩra mbara-inĩ, nĩgetha amenye atĩ rĩu mbara ĩno nayo ndegũtiganĩra nayo haha. Mbara ĩno tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩka, no wĩtĩkĩrie mbara ĩno ĩke atĩa? Arahũranai mbara ĩhĩte igũrũ bendera yake, mũrutĩra Kristo. Wacemania na athuri wenzako ũgakĩrana atĩ twarahũrane mbara nĩ njĩku atĩa? Mbara nĩ ĩhĩte mũndũ wa Ngai, mbara nĩ ĩhĩte no nginya twarahũrane tondũ nĩ ũhetwo majukumu ma kanitha na no nginya ũke rĩngĩ nĩ ũgũcererwo na rĩngĩ nĩ ũkuma tene na mũtumia ũcio ti mwĩte we nĩwe mwĩte. Ũngĩenda kũmenya mũtumia ti mwĩte we nĩwe mwĩte ũri Ibrahim ibuku rĩrĩa ũthomeirwo tondũ Sara nowe wetheire Ibrahim mũtumia ũngĩ aciare nake. Agĩcoka rĩu ningĩ Sara ũcio nĩwe waruta watho ũngĩ wa kuuga atĩ mwana ũyũ nĩeke atĩa? Ngai ndatindagĩrĩra mũno maũndũ ma andũ aya mũndũ wa Ngai tondũ rĩu we nĩwe anengerwo ũtuĩke Ngai kũndũ kũu. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Haleluya. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩtagwo Siraki 26 na ndauga atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria kahari ka 7. Siraki nigetha tuigue ũhoro wa mũtumia tũthome kahari ga 3 kaugaga mũtumia mwega akoragwo e gĩkeno kĩa mũthuriwe. Mĩrutĩre yake ya wĩra nĩ ĩtũmaga mũthuriwe agĩe na hinya. Mũtumia mũkinyu nĩ kĩheo kuma kũrĩ Mwathani, no gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũtumia wĩ mĩtugo. Mũtumia mũhoreri nĩ ithaga rĩega mũno na gĩkeno gĩtangĩgũrĩka. O ta ũrĩa o ta riũa rĩarĩte kuma igũrũ kwa Mwathani rĩ, nĩguo ũthaka wa mũtumia mwega wonekaga thĩinĩ wa mũciĩ wake. Thĩinĩ wa mũciĩ wake mũthuranĩre wega o ta ũkengi wa tawa ũrakenga o ta ũkengi wa tawa ũrakenga ũigĩrĩirwo mũtĩ-inĩ mũtheru wa kũhangĩrwo matawa, noguo ũthiũ wake mũthaka noguo ũthiũ wake mũthaka na mũmbĩre mwega wa mwĩrĩ wake itariĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kahari ka 26 karauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũhete mũthuri wake gĩtĩo nĩonagwo arĩ mũũgĩ nĩ andũ othe, no angĩmũima gĩtĩo nĩ ũndũ wa mwĩtĩo nĩamenyekaga nĩ andũ othe atĩ ndatĩĩte Ngai. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũtumia mwega, amu matukũ ma muoyo wake nĩ mongererekaga agatũũra maita merĩ mamo. Mũtumia wĩ kanua kahiũ na mũnegeni atariĩ ta karumbeta ka mbara gakĩhuhwo, na mũndũ wothe wĩ mũtumia ta ũcio egũtũũra na mbara. Athuri, Mwathani arokĩgocwo. Atumia, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrokĩgocwo. Wenda tũtũre mbara-inĩ, wĩra wĩ moko-inĩ manyu. Naomi, wenda Macharia tũre mbara-inĩ, wĩra wĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na tondũ mũtungatĩri ahunjĩtie ndingĩhunjia ciugo icio ciothe oro rarĩ ndatukanĩra na icio nĩgetha ituĩke cia ũgĩ cia gũteithia ndungata ici cia Ngai. Mũthiĩ mwake mũciĩ na mũciĩ nĩ gwakwa wakagwo andũ nĩ kũhikania mahikanagia. In some cases tondũ mũndũrũme ndarĩ mwene, maũndũ mothe nĩ matigagĩrwo mũndũrũme, no mũtumia nĩ akoragwo arĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũciĩ-inĩ tondũ nĩwe wakaga mũciĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thiĩi mũteithanie mwake mũciĩ ũtũre Macharia tũrĩ mbara-inĩ handũ hamwe ona itũ no gwaka tũraka mũndũ wa Ngai. Mũndũ arĩkagia gwaka mũciĩ akua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo amenyaga atĩ mũtumia ũcio arĩ o wake na ndageka atĩa na ndakora. Githĩ tiguo? Mũthuri nĩ waku nginya hĩndĩ ĩrĩa mwĩ muoyo. Mũthiĩ gwake mũciĩ. Mau nomo maũndũ marĩa ingĩmwĩra na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega. Ndeto icio ndaikinyia hau. Andũ othe a Mũrang'a, rũciũ twĩna breakfast harĩa Keno Golden Park. Mũndũ wothe ũkwenda kũingĩra sako-inĩ, nĩ twahingũrire sako ĩtagwo Hosana ya gũcokanĩrĩria na gũteithĩrĩria kũrĩ othe a Mũrang'a. Koguo mũndũ wothe ũngĩigua no ende kũjoin sako kana no ende kũmenya ũhoro wa sako ĩtagwo Hosana, mũthenya wa rũciũ tũgakorwo Golden Park na nĩho tũgakorwo na atongoria a bũrũri arĩa athuri. Mwathani amũrathime. Ndakinyia hau mũndũ wa Ngai. Asante sana. Let us appreciate our own son. Mwathani arogocwo. We are proud of you, Mr. Peter. That's one of our own sons. Ciana citũ cia ndini ĩno itũ ya kĩroti. Arĩa maraigua mena wĩra wa Ngai thĩinĩ wao, na nĩkĩo njugire o mbere. Tuona ũrĩa ũraigua atĩ nĩ kũrĩ wĩra mũtigaru thĩinĩ wake angĩruta. Ithuĩ tũkũnina tondũ andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra. Rĩu arĩa moneka makamotivatwo Nigetha wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ maithe maitũ na ruo rũnene mũno ta ũrĩa tũkwĩragwo nĩ MCA. Wĩra ũyũ ndũkaneke atĩa? Wĩra ũyũ ndũkanathire maitũ witũ nyina wa Ngwĩtĩri. Koguo rĩrĩa tũkuona andũ a mũthemba ũcio nĩ ndĩramenya Peter na gĩkundi kĩnene kĩ haha ndikwenda kũmarũgamia nĩ tondũ rĩu nĩwe tũhete rũtha rwa gũkorwo na kanitha ũrĩa wĩtagwo The Mobile Church, kanitha ũrĩa ũtarĩ ũragĩa handũ wambĩte kwamba hama. Rĩu nĩ kanitha ũreka atĩa? Kanitha ũreka atĩa? Kanitha ũrathiĩ. Ĩĩ rĩu Sunday ningĩ no ndĩmere marore na gũkũ na mandĩke nĩ tondũ matirĩ ngarari. Ndakũhoera Peter rũgama na mwarĩ wa ithe witũ Karo, rũgama Karo witũ. Ndamũhoera ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ rĩu nĩ inyuĩ mũkuĩte ciana icio ciĩ moko-inĩ manyu. Arĩa othe mamumĩte thutha matarĩ maragĩa na kĩhurũko. Ngai ũrĩa waikaririe thabina hĩndĩ ya Nuhu nginya kĩguũ gĩgĩthira akĩmĩtwara akĩmĩkinyia irĩma-inĩ ciĩtagwo irĩma cia Ararat. Ngai atware thabina ĩyo mwĩnayo nginya ĩkinye irĩma-inĩ cia Ararat nĩgetha ĩhurũke kũndũ ĩtagacoka kũgĩa na thĩna. Ngai aromũrathima. Thank you so much. Rĩu nĩngwenda kũmũrehera mũrũ wa ithe witũ mũtungatĩri Isaac. Rũgama Pastor Isaac. Tarĩki 25 mweri.